Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Cia mutuba. Cia mutuba. Ekula harigana uragura iriko. Nekule beru ino ya 2020. Taketuke no yuka 10 kindu. Tokyo yuka 14. Ni tutisho kire beru ithatu. Wina beru ithatu. Cio ni beru ithatu. Beru ithatu ugetumura ri. Yes. Riwa ria wega rikororete tondu ni ugitumura gukakora ina mbura theri iguru ri. Ekoro ina makamera. Makamera. Masati na mifuto. Ni dwe beru ni kubahatisha kondo rwamenya. Beru ikora kubahatisha. Uri ikora gwitumia tondu ndumenya niki wagura. Thine. Ugikimenya naki. Gutiri ate ici ne cia mifuto, ici ne jeans, ici ne shati. Dirara ni umenya ga icio ne shati. No ndu ndamenya shati ire thine ne iriko. Ekiritwo no na gwitu mundu twikira nginya kare gathira. Na ni ogorire na mbele cia gukomba. Ndumenya ngira githiini. Acha. Ito ndumenyaga haujwa ngicenya iko ndani. We ni kwira wira wone ya mifuto yone ya marinda yo akane yake yone ya thogithi ugakimikuwa. Wathi gucoko cagurania. Ni na ni gukire magikuaga nginyo icio ndawaigwa ndakwira. No ni kuri iria beru ikoragwo ino yetagwo cia kamera. Riu cia kamera ri. Maita maingi ni kugwira. Ningeria kuria kundu gwetwo gikomba thie njuge ndirenda kwenderio beru cia kamera. Ndwarie na kuria wa thogori. Na ni mwenyeji. Nduthi muhoyo horo. Uigwe na uko mucio mundu akwi maundu maingi muno. Ndumurie atiriri. Ingenda ya kamera ni yumaga kamera igana kwa igana. Egwira atiriri ihana ng'ombe. Tumenya kiria kuite kinyaga gaciaro. Ng'ombe ndikagosikani. No thiko ici gutiga gukieta ici uri ithagia itigwa ni cikoragwo ati ekehe muvira ni ugaga. Ni ugukiuga no riu ri. Thina ukagira riri. Muvira ucio ukoragwo wi kindu ta night au uguo. Ikoragwo i biased. Ndwanyita ukoragwo wi kindu ta night. Ni ukuga niguo urenda. Thina ni riri. Ni ati ni wikagirirwo no wikirirwo maita meri ukirugaga. Na wigoro tondu umaga 8,000. Riu ari mita ithuire ndungitikira gwikirwo ria gatatu ukirugaga. Uraiga mundu atiriri ndegwera yore ni athinjirwo. Watwara ng'ombe ikarugirwo. Ni arugirwo ndukimenya kira no ndugugita ndagitari gwikira skani. Ukimenya ati gatego yakuithio gatu. Atiriri. Atiriri. Wendera ukuria atiriri. Itoka nicio irehaga mbiru. Wanyita? Itoka nicio cikaga atia? Cirehaga mbiru. Irehaga mbiru. Ciarikia kurehe mbiru ri. Irehagira andu aya ngiru nigetha moe kuma hau. We ukioya ni gwe ndakwira ri. No morie ni megukwira. Ihana ng'ombe we ndakwira. Ukiragiriria ugakiririria. Ugacoka ukaigua atiri. Riri ringi wakiriririe ri. Yo arehire okahi igategwa ugagikiriria riri wina mwihoko kaigana kuoko kwa etagwo AI ni kwega ihinda ri tondu ni uramucenjirie ugakora na kuoko kwa mundu ucio stirwo na kuo ri no kwandekwa ya oria ne ugwira ndagora expert ukikuhe horo ni ndeciragia ati wathie kuria ri tari njuga ni kwambiriria wira wa mitumba joe ngirita ici 50 cia guku kwa fungu wa biz ndathie kuria ndaingira gikomba ri nguka thie njuge giathe kuria mitumba kiendagio mbiru ciendagio niguo riu ni ngwamba guthie kuoya joe ta kamera ya 50 imwe tu mbiru imwe ya kamera ya 50 oko ni ta jini ugezi athiri jisi cia kamera cia kamera riu tondu ndagura goro 50 oi ndakuiguira tha biacara kuingura ndaguzakaira ngodi kwendia tuga mundu akwete ndirajinire Bari dare ni ndiraheire ndikindu ndiracokirie ndacokia ndaikiririe ngiriria kwa 50 Ogidoga kora wakora magoti maria wenderio majaketi 50% yamo ni maitiririe rangi maguritwo gotu mundu twakwa karangi
ni jacket iko ndathi tagura na gutire handu atete go test ati ura ihana na ona nduko hingura ona ngihingurira hau horo cio kiri muthiru reke ngwenda ko he mundu ungiuria wega ucio ni expert wa mwena ucio muraheshimiwa okuria wa thogori ni akwe maundu macio muno ma kuhingura nyamu icio agikora ri ekahika nini ri okaima mundu ro haruka guku ri ucio kiriguo wira uri arutire wa kwendia mitumba ni akiandikitwo handu atari kai urutaga andu kundu kuraihu endagia mitumba riu nari undu atangi kuheo uhoro ona no akwira kwira atiriri atirigiri urenda kuruta biacara iriku kwendia ndirenda ukwendagia mivuta ya kamera wina mbeca cigana ndina 50,000 watena ini kamba kuhea watigura gikindi Udhiete kagura jacket ya 50,000 siothe ikaga kugurwo ugikate nasi gucokia mbeca cia kiria cia irio kugurite na ucoke ukione baida wambiririe kuria baida ni wambie kuria baida na tari gukurigana uria rimwe ukiona andu angi makiendia nguo icio njega wakeigua ati by the way let me tell you one gutire nguo ne koragwo njega ta nguo ya mutumba tondu nguo ya mutumba ikoragwo unique ungisemania nayo ri no semanie na kega ri ikoragwo very unique by the way ndure handu hangi ungimiona no nyita ithiana ta ithu tumagirwo na akiria ngara ciothe wonaga andu othe mekirite ki Nigeria tari uniform ihwane rimwe riria akiria githurine na cina ria moko wakora design no yo kisemania na kamtumba kega ri ukoragwo wi chonjo ndiwa ria wega ni gukwira ringi kwarira ri wina 50,000 ri tuge uthie woe haria 15 ri ona ukiri na balance ya kiria ya ithano ni ithano cia hiare ndea gukigura bathi tumaundu turia tungi thima tha ici ndiragiuka iri mitumba ndiragiuka riu kuma hau ri we na githe maundu maku matikara wega no kunurite no amenyo kwenderia aria wona makirwa na gukuira buini aria ukamanengera magathi ukamanengera na bei ithi hanini ni ithi kidogo nigetha nao magatwara irabu-ini nao magakuringira kou acio maringaga mundu ukaigua ta wanyitwo ni thiurura warikia gukira rucini wamenya uria kurathire ora ukigorira we manga Rwe murume mure gwa ati ino ni ndora ndiri chati tendo ya misoreno ya red wageria gwetha red yo riri okegwa kwa ati ndwe mahizia magudu onaga ino akiri red aga ino ni orange kare orange akiri blue atari matha magirabu okegwa mwedia akauria mwe gakore ndiye tiaga kagira oguo ni 21 akare 21 ga 25 ino gaga mzai ni 25 we ala kanywe we ni murugagirira andu muno inywe niki murugagirira andu oguo niki oku we wageire bia kiri uko na ithio tuciageire akoga ndia guo wega okaga kuria thiri muico we ugine akwira gatiri muico kinegere 22 muico kurengere matatu amwe mwanake kaota ulata ndio kure ciumaga ngiri na magana meri jacket ino agora mutheno na jacket ino reke ngwire rucio wambe kirogo gucomoka kuri ogacomoka tamomire hindi thime na ni asa idigire kwaja ugethima ukaigwa oroma uigwa kerwa cio makwira ati gai kaune gaku ndukarute okacoka muhuko kana M-Pesa okamuikiria namba agakura tondu juothe matambe kuhanago ukainuka watiga ngari-ini rucio ri wokira ri tondu nakiingira nako tondu wikarutira wagaikia ngari na waikirio munyore-ini wokira ri ugathii ugakaruta ugakaruta oguo ukora ni manika blue no wagarora ukona atiri nitagekiritwo ni nuhu rangi worire tena kana nginya kundu kuhana tari muhura nitakuharwo karaharitwo igiro kuona nitakahare imuhunyukirira kahunyukite ukambia kuyuria atiri ni ka blue kani raita blue kani gucenjerio ndiracenjeire kani ka muthemba uriku riu wacoka waririkana ma urakagurire twendia gaki na ndungigekira
Agekera moko magakinya ciego korai. Eka nikega. Etire na thina. To karari kega. Kiria kiramuhenirie inyuothe ri. Nginya atumia aria murari nao kou ri. Ni matawa. Makirabu. Maria marithiururukaga. Ndwe kwe magimetagwo snake light kou. Yes. Macio ni snake view. Uro kwiriria ta ucio etagwo snake light katona ukigura thimu. Ola kimena menuka. Ege gwire. Eko ndio wabagiria kuga atiriri. Ngihokoria. Na kiocio akoro guo ri. Yako arike gukuringa ogwa kuringa. Rosire ndwe niguo nyitagwo ni thiurura. Arike gukura ogwo na takiendagia ringi. Aza ni uria koragwo amenyete muthenya wake uria wagirira. Okorwo akuringira haria kiria ri backyard ri. Abataga haria hawa yuni agatiga murigo. Akabata guthie wanu wanu. Ito wanu wanu kana wanu 6 kana wanu 16. Tawa zakira kukia urugo. Ida wanu 100 kana wanu 20 kira kimwe no yuko akamagis kige weni akuringira backyard agatiga murigo haria kiria ayune agoka bypass ya kamaki akabata urugongo urorete na rendigo kira boyo geita waka wanu akake akaka wanu 15 aka wanu 16 hau uguo akabata hau gatiriri lasmano bwaka ni amota i daria ndadi ati ni gavana mutarajiwa ni arugamire gitari akirugama gite kia gavana agicoka waigurutio wagithurirwo ni andu gitari akigwa eni na riu andu akirijaga makinyanĩtie ta riu muthi kuma na mahoya na gavana ndanathi kirinyaga no urahoerwo maiguithanie aitha ti maikare mundu uria uramaiguithanagia eo gwitwo ndamberi aja ndamberi ona ninge korwo na gathina gakwa twina mundu ri ikorwo ndina gathina na mundu ndingita ndamberi lege ninge Otiara mundu wina maskado rĩu mutuiguithania turete ndamberi mutuiguithania ota kumuria ciuria ni mundu gucokia kana hiũngĩrwo angĩkorwo hihi nĩarona ta akorwo ndarenda mũiguane ũrĩa mũraiguithanio nake akorwo ndarenda mũiguane rĩu nĩagũikia ũyũ kiugo na ũyũ nake hiũngĩrwo ona rĩrĩ ona angĩkorwo okĩte ngĩenda mũiguithanie rĩ na we ndũrenda mũiguithanie na ũyũ okite ri no nwe woka mediator ri ndambiri nwe mediator nwe wi hau atagati atia muiguithanie na we urenda muiguithanie no ri ari uyu utarenda muiguithanie ri angikiuria ndambiri kiuria ndambiri acoke mwana uyu wo utarenda muiguithanie na hau uguo mumenane mukumenana tuhu nenda riri wakinya ni kuiguithania ri mwethe mundu neutral piu yes wanyita na mundu mutheru wanyita mundu utare hatari no horo wa giciaca ndie wake niguo wanyita na nikio kaingi gwethagwo atungatiri aria mekindirite mahitia riu na atungatiri aria matekindirite ri mako marite bia mbere aria matekindirite mako marite bia mbere mako mana mazibu amwe riu ukonaga ati wainuka utaiganire na muigatwo na kihoto ri ndacokaga nigikuyu waigire no muigatwo na njuguma ri ni acokaga akoragwo etereire hau ugu riu ri kirijaga ri reke mwaki wakane yes reke mokira urucine makaina motaume waka leo reke matindikane nginao ni mekumenya atiri mena mutumia wiku gavana agigatire marigitari ku na gutiri undu mekire magambire ndiramonete makigamba hindi ya seneti makera kumuruturura akiwa ile kitu muko nani kizungu mingi acha kizungu mingi ya kwalia githungu kia undagitari
ai wadara igwa githungu ri weambirie gutha karata etagwo karata kana etagwo kanyambo karia etagwo kadi spider othaga ma spider ni mothaga hau eto ndarona riu inyuiri ari goreta nike kiumurariria igwa rume acio merigite gukoma ku tondu ni makomete mbungeri ni megukomanga ma MCA Endi yes matokoretio ni muthuri amrata witu etagwo ndego au Jiro ndego Jiro wakiri wakiri ndego Jiro yes muthia ukaigwa ndego Jiro akiraiga atiriri akamera mere riu ri kudiru na mama sio mchezo Siori. Kura gwokwiyumia. Mundu momu. Atiriri. Bio. Niona ndiragikinyira andu ndaiga atiriri. Waiguru na tigoetwo oirwo ni kamothori. Igira ngimu approach ile tondu riri. Ndwicokire miaka ine mwe hau uguo turi o area. Ndirabatara ona we mundu ta ucio. Uzi agiro twitaga mwana ume. Yes. Atiriri. Kata wina mutumia ta ucio ri. Akorwo no mutumia waku ri. We urangimenya maundu mothe we chonjo. We sawa. Tari ukamotha atake kimakio tucira na konja onake ni wakiri. Ndakimakio tucira tunini. Hau atakiri wira. Tondu ta imagine mundu uyu okereirwo ni bururi mugima. Akimunya. Nginya mutongoria wale wa mung'ethaniro wa hingo eo. Muthia igire eo ni miji. Isojo. Agioka akieherera. Agetiga mundu gwetwo kabura matawa-ini. Atakiri undu ekite. Yes, we ututweka na ne magetherio gutweka ututwo undu ekite. Niona ni uguo niguo njui. Undu ekite tondu riri. Honge iria cia muthuthuragia ri. Yes. Utakiri ruhonge rungira rukiuga ati wa iguru arira mahithi. Gutire handu ona ha. Andu akundu gwitagwo riri. Kirinyaga. Makiona mutumia ucio niwe mwega. No mwega makimucagura ntiko munominetwo athire agethie irebe-ini marigitari magioka makiambia kundirumathia menya mandira nau makimuto makaguga maundu no mathie na mbere Kirinyaga makimuto wothe atiriri manyita marigitari magioka mathini kundiru nake hau kiaga ciathire cia ikuru kiaga nituguthie magoti-ini aka nitukugoma kiaga ndui Ano Kirinyaga no marathonda no marathi na mbere na guthondekwo haya makiuma hau maratindikana riu na arume maretigira mundu mukocio nginya mareciria wega riu hatiri undu ungi tukurara guku thiini marathira kwa sekenecia makirara county assembly makirara assembly ati nigetha gutikagia mundu ungitwo handu mukawa-ini kando maragambira kuria kundu gwitagwo Kirinyaga moka haha Nairobi ri aramaringire kenda kwa noti nginya ndegwa Jiro kana bino ni rabatara we ona ugiona kanya ga gutenyina ngari wonete mutumia tocio no komute ona ni nikuguta ni ukomute kwire atiri okoro guo niguo wona ri hau ni tojo hau muthuri ndurite akona itua ria kutumia atia ingi nginya matha wa ngare wa karua magucanirie makigucania matha akiuga ikaraina Kirinyaga cianyu na kuu mataigite atiriri na niwe matha nake ni aria twitaga iron ready atiriri ona korwo tariu thata ici mundu gwitwo ri kamothori Ngai no amatanahira magia kana na magia kairitu ri ningi kiria giakwa kimwendekire guku mucire ti muru uikarage ugikagia ritho kuria o twacomoka kuria ka West kigereria haria ruda kakiorota ni kuria ni kwa karajia hiroko akaigoka hana nyina ri eyes on the prize ndagacoke gakoro kenda ugitawa ithe ri ndo ithe ni kamuthana kamuthoni mundu mugi muno kakona combination icio ri cie riri haha we nweka atia nwatobora we uriria tina giciko aca yes we uriria na kanyamu karia kau twagucagia nako uguo kiria thukuru getagwo gati kanyamu kariku karia kagucagiria ciana ndawa karia kagira uria hinya karamu karangi uguo ore kau kongaga we uriria ana kau
ingikira igwe rutigane ndo kamotho akihanyukire nake koya wa iguru ri ni gukira oigwa ona ta chance no gote mutumio mwire riu ri ni rego we ara muna reke kahia guku njikare wega angakoro kuikia wa iguru ni kugatuma ri reke kahia guku njikare ndi sawa ucio runo irony ready yes mathakaro wari gite kiu ni ehereire ndio wahetwo kiu kia irony ready riu kiu ni kioirwo ni ngatha ikuria kirinyaga igeranitio nayo ona ndaigua ati gitari gavana Mutarajua ndakira ndoria ati kagitari atamenyete aigo twamenyire tele ithu tumenya uyu twamenyete tene na kiarugamwo ringi arugamio Kirinyaga no agacokio naguo no mugacokia ari gani kiri mutagiri muru muthe